Forward petition ambayo tuko nayo against Assistant Chief Dangarani. Kwa haraka zaidi na kuelewa hii hali vile iko, nitawasomea hiyo petition ambayo niko nayo, nita forward kwenu ili tukua tunazungumza muwe mnaofahamu zaidi ya kile kinachoendelea. We, the undersigned, are 1, registered Kenyans. 2, village residents of Bengoni, Katoroni, Ngongeni, Mgamboni, Kanagoni, Matolani, and Tsangatini villages within Ganze sub-county and Kaloleni sub-county of Kilifi County. We draw the attention of the Kilifi County Commissioner towards the following. For a while now, we have been affected by a serious misconduct behavior on land issues in our villages by one of your local administration officer, Assistant Chief, Mr. Shikari K. Shikari of Dangarani sub-location, Mitangani location in Bamba division. Hapa wale mabenyenye wanafanya miradi yao pale, wanatoa hata mifugo yao, wanachunga kwetu. Mifugo yetu ikiingia kwake anazuia tena, yeye anatoka hapo analisha kwetu. Hiyo ni huzuni kubwa sana kwangu. Ninaomba ofisi tusaidie. Nimekuja kwa kuomba ofisi tusaidie. The Assistant Chief has portrayed a dictatorship role by participating actively in enforcing land transactions between residents and private developers within his territory, area of operation, and across other territory bordering our villages. The Assistant Chief has been spearheading unlawful land purchases around our villages without ensuring proper purchase agreements and the consideration of the rule of law. Kitu chenye tunaomba na Assistant Chief aweze kutolewa, jambo la kwanza. Ndiye ana authorize hizo signatures kwamba fulani ameuza, illegal sellers ndo wana collaborate na yeye. Kwa mfano mimi na wewe, iwe kuna shamba langu, sasa huyu awe na Assistant Chief ana authorize wewe kwamba wewe ndiwe mwenye shamba, anaweka sahihi kwamba Haya, tugetirihania ati family imwe kuma mwena wa Shinyalu kaunti-inĩ ya Kakamega irakayana nĩ thutha wa andũ matoĩkaine gũkorwo magĩtharĩkĩra mũciĩ wao na ningĩ kũmundia indo ciao mwaki, na nĩ thutha wa gũkorwo magĩkũĩra njũragano ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio mũciĩ-inĩ ĩyo nĩ gĩcanjama ĩkuruhanĩtie mũhunjia ũmwe na ũrĩa ũĩkaine ta Benson Mackenzie agĩkũĩrwo gũtũma nyanake gũkorwo igĩtharĩkĩra mũciĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ.